Kigomano gĩa gatandatu gĩa thirikari cia matura kĩratabanirio o rĩrĩ ndereti ya kũhũrana na ungumania thiĩte na mbere na kũgwata ũrugarĩ mwizi huyo na kĩharo-inĩ kĩa University ya Kirinyaga kũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩratabanagĩrio kĩraheire atongoria mweke wa mwanya wa gũtemania mendekithia morĩa bũrũri ũngĩng'ethanĩra na ndamathi ĩno. Don't come and tell us that it was not 20 billion, it was only 7. Let the investigation authorities complete the investigations. Who are you to tell us? How did you know? You are the thief who is trying to show us that, oh, the other thief running away. This is the unfortunate and reckless politicization of the war on graft. And you, who are engaged in this charade, are the biggest single threat to the fight against corruption. And in fact, you are the ugly face of impunity. Munini wa President ndagitari William Ruto akinyũrũria mendekithia ma Raila Odinga magũcenjio gwa gatiba nĩguo marima marĩa mbeca cia mũingĩ irorĩra mathingwo, anyitĩrĩire atĩ kĩrĩa bũrũri ũrabatara nĩ honge cia kũhũrana na ungumania ihotithĩtio kũruta wĩra wacio kĩhinyio, no ũcio ti ũndũ ũrabatara gũcenjio gwa gatiba. The debate about size, groupings and mergers is a treacherous anti-devolution narrative that is simplistic, retrogressive, and seeks to reverse the hard-earned gains of our reform endeavor. If you are in the referendum, they will propose an amendment that if you are the presidential candidate, that your deputy must be of a woman gender. And I'm not campaigning. Muthenya ũmwe tu thutha wa Raila Odinga gwĩta Ruto mungumania wa mbeca cia mũingĩ makĩria ungumania-inĩ wa mbeca cia kwenja ndemu, o harĩa Raila ararũgamĩte noho Ruto arũgamĩte gũcokia mũguĩ wa ũteti. And as Deputy President of the Republic of Kenya, I would be reckless and I would have failed in my job if I didn't pay attention to numbers. So the question that I am being asked is actually like a hyena asking a herdsman, what is your interest in your herd? And why do you know the number of the livestock you are keeping? Instead of the politicians leaving the institutions charged with the responsibility to deal with them, politicians take it upon themselves to rush to funeral gatherings. Our community is being targeted. So being targeted, you're ruining the future of the children of our community, and so on and so forth. Kigomano gĩa gatandatu gĩa thirikari cia matura gĩtirihĩtwo ũrugarĩ wa ũteti ũgĩthiaga na mbere na kwambatĩra, no gatagatĩ ka njokanĩrio ĩno ya mĩario mwĩhoko wa mũkenya nĩ atĩ kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũng'ethanĩra na ungumania nĩ gĩkuonekana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũcaku thĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.